Akiaria na andĩki a mohoro gũkũ Nairobi, minista wa ũgima wa mwĩrĩ Duale ateterithitie atĩ thirikari kũgerera ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ ĩthiĩte na mbere na kwarĩra mĩtaratara ya gũtigĩrĩra mũrimũ wa Ebola ndũnaingĩra gũkũ bũrũri-inĩ rĩrĩ mũrimũ ũyũ ũtuthũrĩte wagagu mabũrũri-inĩ tũrigainie ta DRC na Uganda. Duale akiuga maabitha a ũgima wa mwĩrĩ nĩ marathiĩ na mbere na kũgacĩrithia ithimi kũrĩ andũ arĩa marauma mabũrũri ma nanja mĩhaka-inĩ matanetĩkĩrio kũingĩra bũrũri-inĩ, akiuga gũkinyeria rĩu hatirĩ mũndũ ũnyitĩkanĩte na mũrimũ wa Ebola Kenya. We continue to closely monitor developments following the Ebola virus disease outbreak in our region. While we have not recorded any confirmed case of Ebola virus disease, we remain vigilant because of our extensive regional connectivity and the movement of people and goods across our borders. Duale augĩte ministry yake nĩ ĩkũiga Akenya ũtheri-inĩ na njĩra ya kũmamenyithia ndũmĩrĩri cikonainie na mũrimũ wa Ebola na makinya o mothe ĩgũtacũkia nĩguo kwĩgitĩra kuma kũrĩ mũrimũ ũyũ. As a ministry, we remain committed to accountability and transparency. We'll continue to provide regular updates and ensure that the public is informed of any development through the official communication channel. Shikonie ũhingũri wa ceceni ya gũthaitĩra arwaru a Ebola ĩrĩa ĩtanyĩtwo gwakwo Laikipia ũnyitanĩri-inĩ na thirikari ya Amerika. Duale akiuga kwĩgita ti guoya, akĩũria Akenya kwaga kũgĩa na wagagu kuona maya no meharĩrĩria tu ma kũrũa na Ebola kũngĩgakinya nĩ kandĩkithio gũkũ bũrũri-inĩ. Let me be clear. Preparedness facilities are not evidence of an outbreak. They are just precautionary measures designed to ensure that if a suspected or a confirmed case arises, our health system can respond swiftly and effectively while protecting the public. Geri Fortsera Inoro TV, Jetagwa William Wainaina. That is single use, it goes to the